Mareto kuharireirie kirerebe hwaine. Wale waliofanya jambo hilo na kumuua huyo mjumbe, we will get them. They will not succeed. They will have nowhere to hide. We will go after them. And we will go after their collaborators. Mwekuiro munene wa kuragwo kwa Mũmbunge Were ni muthigari wa AP. Mwahuro nyitaga Matiang'i mbaru kuga nio mena kihonia, thirikari ikiagira mung'ethaniro kiene. Family ciare moragirwo murugano-ini wa Gen Z kwenda mariho ngarama. Na family imwe kuma Tuthuka ngima gwetha mwanake wao uria urite kwa ihinda ria ciumia ithatu riu. Negatha cia mwanya mureri wa Inooro TV ni gwetikira kunyitanira na ithuĩ thiini wa hwaini wa muthenya wa umuthi andikito a mohoro matinda kona ciothe maikumathiria mohoro nie ndiraguthomera ritwa riakwa ni wakarira wanyu tunake mutauri na njira ya ciĩko ni Tracy wa Irimo. Na tukiambiriria ni ati andu ana ni maikitio ngono makigwetanio na njuragano ya Mũmbunge wa Kasipul Charles Were kuringana na uthuthuria uria weyumiritie umwe wa ekwirwo acio ni afitha wa borithi wa ruhonge rwa AP na kuringana na mitambo ya thimu na mbica cia CCTV kurerekana niwe mwekwirwo munene jama-ini ino. Jenga wa Wambui ni uratuhingurira na riboti ino. Thiko ya gatatu thuthuria wa gwethana na aria matabanirie jama ya kuraga Mũmbunge wa Kasipul Charles Ongondo. Mbica cia CCTV hamwe na mitambo ya thimu niigwetanitie afitha umwe wa borithi wa gikiro kia AP ta mwekwirwo munene jama-ini iyo. Tunaweza pata interview urio nyititwo hamwe na andu angi atatu. Kuringana na uthuthuria, ngari ya mwekwirwo niyo yambite kuhuthika kurumirira Mũmbunge ucio. Kuringana na uthuthuria uria urathii na mbere kumbuka muthenya uria Mũmbunge Ongondo Were arathirwo, haha ni hari na ngari yaikarire kwa ihinda ina andu eri ukirikana meroragira mithiire iria irathii na mbere bunge metereire ngari iria ari nayo yume. O kuratuika ngari iyo noyo yakuire ekwirwo mwena wa Railways thutha wa gutabania ngero iyo makuitwo ni nduthi na thutha wa kuhithukirwo mwena wa Pangani. Ngari iyo ni imwe ya iria ihithukitio hamwe na rithathi na mihuko ya gucikua. O mwekwirwo ungi anyiteirwo mwena wa Umoja 3. Mwekwirwo wa gatatu akira maafitha borithi nio ikuria mucinga uria wahuthikire jama-ini iyo uri no nginyagia riu nduri uronekana. O President William Ruto ni akomithitie giko kiu akiuga aria othe mekunyitikana na mahitia ni megukorana na guoko kuraihu kwa watho. Juzi tumepata matatizo makubwa, tukampoteza mbunge wetu Bwana Ongondo Were. Na mimi nataka niwahakikishie watu wa Kasipul na watu wa Homa Bay, wale waliofanya jambo hilo na kumuua huyo mjumbe, we will get them. They will not succeed. They will have nowhere to hide. We will go after them. And we will go after their collaborators. Mpaka tuhakikisha kwamba kitendo kama hicho hakifanyiki tena katika taifa letu la Kenya. Gerifotera Inooro TV, jitagwo Jenga wa Wambui. Na tukithi na mbere ni ati atongoria kiama-ini kia ODM ni mokireire na njira nene arunao aria maronekana gukararania na uiguano wa kiama kia ODM na kurithania wira na thirikari ya Kenya Kwanza. Makiaria mari kaunti-ini ya Migori kuria President Ruto aruguritie icera ria thiku ithatu atongoria aya ningi ni meyumiritie ngwataniro njero iri robo ni atongoria aria marang'ethanira na thirikari magitanya gukainukia President Ruto mwaka wa 2027. wa Ngui wa Mwangi ni gutuha harireirie riboti ino. Gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Suna East kaunti-inĩ ya Migori nĩkuo President William Ruto anyitanĩire na atongoria athure na thirikari igongona-inĩ rĩa hamwe rĩa mahoya ma mũthenya wa Kiumia. Uteti wegie thiriti ya kiama kia ODM na thirikari ya Kenya Kwanza nicio ndeto iria irung'itwo gĩikaro-inĩ gĩkĩ na njĩra nene. Atongoria a ODM makiuga nĩ monete umithio munene wa uthii wa na mbere gĩtaro-inĩ kia Nyanza kuma maingira thirikari-inĩ. We have been in arrangements before
political arrangements and partnerships. But if there is a partnership that is well-meaning, if there is a partnership that is well guided, Your Excellency, it is this partnership that our people have made with you. Na Mungu ametupatia nafasi ya kipekee katika serikali hii ya broad-based, serikali ya mapana na marefu, ya kuhakikisha ya kwamba hakuna sehemu ya Kenya inawachwa nyuma. Na tumekubaliana ya kwamba mambo ya maendeleo ni haki ya kila sehemu ya Kenya. Ni mokirire na njira nene aruna thiini wa ODM aria maroneka kwenda kuregana na uiguano uyu, murugamo uria President Ruto onekete kunyita mbaru akiuga matianyitanire niguo mashindane no niguo matungate bururi na urumwe. And for those naysayers, especially in our midst, who still think that we can go backwards, they are daydreaming. If you want to know who understands the body language of Raila Odinga, check what Mbadi is saying. And then stop listening to any other people. We are moving forward. Some leaders from this community are promising that they want to go back to jail, or they want to go back to the streets. I want to tell those leaders that some of them, they are so advanced in age that if they go back to jail, they will not come out. Those who are annoyed, who think that this broad-based government is not right, they are actually vomiting on us from within. Why don't they get out and vomit from without? And I want to give you my assurance as the party leader of UDA and the leader of Kenya Kwanza that the commitment we made to ODM to work together is not going to be a working together to compete against one another. We are going to collaborate, we are going to partner, we are going to work together. Geikaro-ini giki ngwataniro njeru ya atongoria aria marang'ethanira na thirikari ni inyururitio na njira nene. Atongoria aya makiuga gikundi giki gutiri na wathi mweru kingirehera bururi ta uria mareira. Sasa ati wanapiga picha ati audacity of hope, ati new dawn. Nikaangalia picha namna hii, naona Martha Karua, naona Rigathi Gachagua, naona Mukisa Kitui, naona inaitwa nani ile mwingine ile Chris Wamalwa, no Eugene Wamalwa, naona watu tumetembea nao miaka mingi. Icera-ini riri ria kiwira guku Migori, President William Ruto aigukorwo akiruguria tabarira itiganite cia uthii wa nambere na igongona-ini riri imwe ya tabarira iria eranire ni hamwe na waki wa kiharo kia Migori. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Na tuguthi na mbere ni ati atongoria a mung'ethaniro uria ureyumba hamwe maugite nio mari na kihonia kia maundu maria magumire bururi, makiuga thirikari ya Kenya Kwanza ni maremetwo guthikiriria muingi na ni maremetwo gwathana na kuhe muingi kihonia. Atongoria aya makiaria magomanete mucini wa uria urari munini wa President Rigathi Gachagua mwena wa Munyoro Mathira, maugite ni mehariirie kurutira wira muingi. And anyone who's willing to bet their money on our differences, tutakuja kusambaratika mahali, don't put a big bet because you lose your money. We are not going to disagree. We will always agree and find a way. We will make the sacrifices that we have to make so that our country moves forward. Na tunajikomboa ndivyo tuwe na serikali inasimama kwa msimamo wa kisheria, inafuatilia sheria, inalinda haki za kila Mkenya bila kubangua. Sisi tunasema ya kwamba safari hii unity of purpose in order to remove the pain from Kenyans. Tumeona kijana mwingine anaitwa Farouk Kibet. We call out Farouk Kibet. We are calling you out. Tunataka ujaribu ulete mjadala kusema Uhuru Kenyatta atanyimwa haki yake ya kikatiba. Bring it on. Tunataka kukuambia Ruto, wewe kama ni mwanaume, hapana tuma vibaraka kutukana Uhuru Kenyatta. Tukana yeye wewe mwenyewe kama wewe ni mwanaume. Negwadwa itu. Negwo. Uhuru yako ruborege. I want to tell you William Ruto, hakuna vibaraka yako tena watatukana Rais Uhuru Kenyatta.
Ha tugitigana na icio cia wa Munyoro twingire thini wa riboti yake hani ati andu atatu rini etikia akanithomo itura-ini ria Muna kia Waroga Limuru ni makuire thutha wa kuguthwo ni ngari iririkana igutwarithagio na thibidi ya iguru barabara-ini ya kuma Limuru guthi Kiambu. Atumia atatu aria makuire mekumaga igongona-ini ria kanitha uria wi hakuhi na haria mutino ucio hanikire. Mihang'one rogamire kwa ihinda barabara-ini ya kuma Limuru guthie Kiambu itura-ini ria Muna kia Waroga muingi na etikia magicaka ya atatu aho aria maguthirwo ni ngari na gukua hau guku umwe wao agitigwo na nguraro iria yagarimu maisha ma airetu atatu na airetu eri ni a family imwe ni sisters na uguo ni tukwenda kuoya mweke uyu twire family icio pole ni tui tiundu wa raithi tiundu munini family gukorwo itete ciana ciao no ndu wa keri no nyere gukiuria matereba maria marahuthira bara ya kuma Limuru guthie Ndumberi makorwo mena uigiriki wa gutwarithia ngari bara kurekwirwo mutino uyu uhuanikire kumana na ngari iria imaguthire gutwarithio ni ndereba urekwirwo gukorwo ari murihu na gutwarithio na thibidi ya iguru makiria kuona barabara ino ni nyoroku na nungaru undu uria ugucagiriria ageni guka gucindana mahenya ma ngari matari metikirie na ngiguka gwikenia kumana na uthaka wa migunda ya macani itu ni tondu ni thukite anake macokete guka barabara ino makanyuagira njohi guku ona mitugo miuru muno na most of the time weekend tutiona kinya gwa kugera kinya ciaria guku aya makwa ni masista makwa na mena ciana no anyita na ni turarito guku ni Muna kia Waroga. Hizi makari wamesimamisha kando ya barabara, majamaa wamechukua viti wamekalia hapa, mademu hapa, wengine unawakuta uji wa mnyama, naona mpaka wanakisiana. Riu aya marahoya watho kugathikwo wa kunyabara ageni aria mokaga gucera kwirorera uthaka wa guku kuona ingi ni maceraga na magoka gutabania managi maingi maria matigaga aikari magikaya ni wagi wa mitugo mikinyaniru na oho barabara ino gwikirwo mituru kuria gukuhiriirie tauni macukuru na kanitha niguo ngari igatwarithio na uigiririki. Agikira mukonde na njira ya thimu komanda wa borithi Limuru Mirigacie ni augite ndereba wa ngari ino ni ikitio ngono guku miri ya aria makuire igitwarwo nyumba-ini ya kuiga miri ya tigoni na matigari ma ngari iria ikuruhanire mutino-ini uyu igikururio na gutwarwo ceceni-ini ya borithi ya tigoni guku thuthuria ukianjiriria. Hando-ini ha Inoro TV kuma Muna kia Waroga Limuru kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Ni rivoti yake ha Charles. Na tukithi na mbere ni ati ruhonge rwa KMPDU ni rutire mukana akaunti ithatu ni kwaga gukinyaniria ngirimiti ya wiguano wa kadarathi ya uruti wira wa arigitani akaunti cio. Ruhonge ruru rutire mukana akaunti cia Naikuru, Laikipia, Kajiado ni kwaga kuhingia nyongerera ya mishara oro hamwe na kwaga kwambatirio ngathi kwa arigitani oro hamwe na kwaga insurance ya urigitani. Ruhonge ruru riu ruhete akaunti ci thiko mugwanja mahingi maria maiguanire kwaga uguo matacuki makinya ma kuiga mirothi. Despite the strike that happened here in December 2023, despite the agreement of 8th May 2024 with the national government and the county government, which was then deposited in court, the county has not honored the agreement on promotion of doctors. The county has not honored agreements on the terms of employment of doctors. And therefore today, we are putting Nakuru County on notice over those matters. We also have a notice in Laikipia, where it has decided to casualize doctors. It has decided not to do promotions. It has decided not to honor basic wages and health cover. So Laikipia County, we are also giving notice today. While in Kajiado things are worse, where doctors up to today cannot even enjoy medical insurance. Even their share deductions have not been remitted. The doctors there, even their wages and the loans that they have paid, that they have taken, are not paid on time.
Nakuru County, Laikipia County, and Kajiado County have 7 days to honor the agreements that we had with them. That those things have to be implemented in full. Otherwise, on 9th of May this month, we are going to give these 3 counties a strike notice. And we expect that on 24th of this month, Laikipia, Kajiado, and Nakuru will be on strike. So it's upon the governments of these 3 counties to honor the return to work agreement that we signed. It's upon them to promote the doctors. It's upon them to pay wages on time. It's upon them to remit state deduction. Otherwise, we can say that doctors will be on strike until those things are implemented. Na rivoti ya mukana wa arigitani ni tukwamba kuhumuka nayo indi nituracoka tucokererie na mohoro mangi maingi na koguo ndugathi kuraya. Joy Millers, athondekia mutu muhotani wa Raha Premium Kafagara. Niturakunyita ugeni gia thiini gia kwa dada ora kiganda na mashini njero ya mutu wa ngano tariki 6 wa gatano mucini wa Kutus Kirinyaga County. Mugeni wa gitio igogona-ini riri ni governor wa Kirinyaga High Excellency Anne Mobi wa iguru oimagaritio ni minister wa iganda Lee Kinyanjui na ageni aingĩ a bata. Joy Millers, usiseme unga, sema Kafagara. Petals Technical Training Institute ne college ithomithagia hands-on skill gutigirira ne watuika expert hari kothi cia moko ta cosmetology tukihuthira mitindo ya kiriu ne turagutua interior designer wega tu in the fashion design industry na oroho gutigirira mundu wothe ni digital. Now atagathi gothi in the media industry in our state-of-the-art studio. We are the Kithia Omothe in our Facebook page, Petals Technical College, Kana, Otosherere Kiambu Petals Plaza. Intake Noirathi Nabere, Horathimo 0707 490 390. Braja, ni gwite Fahari Homes mena mugoda mwero kuria Juja Farm. Haya, aca ndigwite. Igwa kuri. Macia ndoria nderite ni ngumaceria tukumatwara kou. Kwanja tanu na coco. Ona brachire tutikumutiga niguo amenyethiria ya uigithia tene ni tene. One. Imagine kwi matatu cikwa kuma Nairobi guthii nginya Juja Farm direct. Kwanja meguka mbere. Ndigwa meguthondekerwo bei. O broti 489. Taito nacio ciirinde kamwe. Na warikia kuriha magakunengera yaku. Ni kuirige, mai mekuo. Thitima ithindu kiwe no kawaida. Hau ni hega buhi. Ona mundu ungi ungienda kugura ri. No kuhura thimu namba 0704 000 111. Kana cera wabici-ini ya Fahari Homes. Haria Naivas ya Kamakis, third floor, room number T7. Wona to anupama akuhiriire ginya anuji. Wona gwathi na mbere uguo bi. Ukimenyaga uri anuji ari besha. Ari athimuraga andu magetika. Cooperative ne kuhega kindu gitagwo economies of scale. Kariaga kuri temwe kana nuthu lita rega ka process ona ne gagatuika besha. Pede ni no ndirona bata wa kunjita baba. Onginya ukorwo wiho no kondu ukorwo ho thibiu. Andu kana oke hari ni ringi. Andu ha ndamu tegera muiguane na waithira. Negatho ni guthi na mbere na kunyitanira hamwe na ithu na tugithi na mbere na mohoro maitu ni ati family makiria ma family 25 cia ndwethi aria moragirwo hindi ya mirurungano ya Gen Z ya tariki 25 mweri wa gatandatu mwaka muhituku ni ruguritie kampeini ya kungania irore ni gukuhinyiriria thirikari itacokirie
makinya abitha othe aria manyitikanire na mahitia ma kuraga oro hamwe na kuhinyiriria thirikari iria family ciothe iria ciahutirwo ni thina uyu. Family ici ciugite ni igukinyaniria ihoto ciaria othe makorirwo makiuragwo na ikuga ni cikukorwo cikiungania irore 1,000 wona ciakorwo cikirikia mihango ya kungania irore magacitwara wabici-ini cia president na bunge tariki 25 mweri ukite. Kate Muthoni we na ripoti ino. Tunataka haki. Tunataka lini? Nyumba-ini ya mithako ya ngerekano ya Kenya National Theatre ni kuo family icigomanirire na muoroto umwe tu wa gubanga mutaratara uria ukurumirirwo mihango-ini ya kungania irore cia gutigira abitha aria manyitikanite na mahitia ma kuragana ni matacokerio makinya ma kiwatho. Arrest and prosecute Killer Cop and their commanders who directed and executed the murder of innocent peaceful protesters. 2. Provide compensation of murders victim families and families of those who suffered injuries and destructions of properties. We require the above be implemented with immediate effect. By this notice, we, the mothers, fathers, siblings, relatives, friends, and Kenyans of goodwill, shall present all the signatures collected to Office of the President and Parliament on June 25 to mark 1 year since the senseless killing of our children within the precincts of Parliament and Nairobi CBD. Ni mushamanio ukuihuritwo ni kieha na maithori o family gitariria kigiriko kiria ikoretwo gitungana nakio nondu wa mwana wao kuragwo na makiria kuona ati ni hakuhe mwaka umwe riu kumariria andu aya ethi moragirwo indi nginyagia riu gutire mundu thitangitwo agikuruhanio na njuragano ici. If you ask someone, unaweza kuja utoe ushahidi venye kulikuwa nini? Mama naweza, but mamangu amekataa. Sono na ushahidi na kuwa ngumu kupatikana, na pale tukienda pale kama ni kotini unapata wanataka that evidence ndio kesi iendelee. Inakuwa ngumu sana. Ateteria ihoto cia muingi makinyitanira na family ici ni mamenereirie thirikari na kuorota atongoria matiganite makiuga ni mekirite baba matu na matikoretwo magithikiriria makaya ma family ici. If you can stand before Parliament and tell people that people die every day and we move on, yet justice has not been done to the families that are here, how are you even a leader in this country? These leaders have to be ashamed of themselves. They ought to apologize to Kenyans. We will not move on until justice is done to our people. Lazima wale ambao waliua vijana wetu washikwe, wastakiwe na wafungwe. Kwa sababu kushikwa sio mwisho wa safari na kustakiwa sio mwisho, lazima wafungwe waende jela. Na la pili, lazima familia wapate compensation. Wale ambao watu wao walikufa lazima wapate compensation from the government. Na wale ambao walipoteza mali yao pia walipwe. Kuringana na ripoti cia ruhonge rwa IPOA, arorogani 60 nio moragirwo hindi ya mirurungano iyo, indi macira mere tu nimo makinyete igoti-ini guku wabici ya thitango cia muingi ikiandikithia macira matiganite mateanirio. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Kate Muthoni. Na tugithi na mbere ni ati Minister munene Musalia Mudavadi ni ahinyiririe aikari gitaru kia Mount Kenya matigetikire kuma thirikari-ini mehokete atongoria aria mari mung'ethaniro-ini. Akiaria ari kanitha-ini wa AIPCA mwena wa Othaya kaunti-ini ya Nyeri, Mudavadi hamwe na kihiri kia atongoria aria manyitaga mbaru President William Ruto merite aikari a Kirima matigatige inya makinyirite 8 iria marererwo mwaka-ini wa 2027. Mudavadi uria wonekete kunyururia mung'ethaniro uria urobwo araiga gitaru giki kina itemi nene thirikari-ini na koguo no wega maikare nigetha maheo tabarira cia uthii wa na mbere. Today kwa hii serikali yetu, sababu hii sio ya William Ruto, hii ni yetu sisi wote, and we are a majority in this government, we are a majority stakeholder even as other Kenyans come into this government. Today, Your Excellency, we have not just the position of Deputy President in Mount Kenya,
We have 7 cabinet secretaries, including the secretary to the cabinet. We have 15 principal secretaries. Hata serikali ya Kibaki, hata ya Uhuru, hatukuwa na viti kama hiyo. Chairs and directors of parastatals. Hata siwezi taka kuhesabu. Other Kenyans will think we are too selfish. Na nyinyi mkicheza vile Kimani Ichung'wah amemueleza, sisi tunanyemelea. Mkicheza, mkiteleza, mkiwachilia, tutachukua. We will take. Kwani unafikiri namna gani? So a bird in hand is better than 10 in the bush. Mushikilie what you have. Take it seriously. Take it seriously. Don't take it for granted. There are other Kenyans there who are saying, my God, if only we just had a fraction of what they have, what would happen? Kwa hivyo, I want to encourage you. When you have an opportunity of this nature and you're working with a president who has a lot of faith in the people of this region, musitupe hiyo nafasi. Take it seriously. Work with him. Work with other Kenyans. Na hapo ndio sisi tunasimamia. Na tugithi na mbere ni ati bamĩrĩ imwe kuma itura ria Tuthu gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kangema kaunti ya Murang'a iraikara na ihoru thutha wa mwana wao kũra na njĩra ya kĩriga ciumia ithatũ thiru. Eric Irungu wa mĩaka 23 ararĩ mũrutwo wa University ya Cooperative mwaka wa kana, na rĩu ndoĩkaine kũrĩa arĩ. Victor Kinothia nĩ acerete mũciĩ-inĩ kwao na akaranĩria na andũ a nyũmba yake. Itura-inĩ ria Tuthu gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kangema nĩkuo tũcerete na gũkora bamĩrĩ ya Eric Irungu kũrĩa ithithi ciaya othe ciyũirwo nĩ ihoru. Ihoru na kĩeha kĩao ciumanĩte na kũra kwa Irungu, mũrutwo wa University ĩmwe Nairobi na ũrĩa worire na njĩra ĩna kĩriga ciumia ithatũ hĩtũku. Bamĩrĩ tũraigua no tũkũhinyĩrĩrĩka gũthiĩ kũmwetha nginya mocarĩ nginya thibitarĩ, na nĩ tũkoretwo tũkĩrĩ na kĩeha kĩingĩ gũkũ gũtirĩ wĩra ũrarutĩka, na tũkoretwo tũkĩũrania Irungu wathire kũ. Nyina wa Irungu nĩwe Joyce Wanjikũ aiyũirwo nĩ kĩgirĩko nĩ aratarĩria ũrĩa mũriũrire atigĩtie hanini arĩkia mathomo make ma degree. Kũrora kana hihi Irungu agĩthiĩ ũkĩinũka nĩ gũthirwo nĩ nduthi kana ngari agĩkorwo hihi agĩtwarwo na kũu City Mortuary, no nĩ mathire na matiamuonire. Magĩthiĩ Kenyatta thibitarĩ na kuo makĩmwetha na matiamuonire. Rĩu hau ithuĩ ta bamĩrĩ nĩ taho tũkinyĩtie kũmwetha. Maugĩte marĩ na kĩeha amu ciĩko cia andũ kũra na njĩra ĩna kĩriga magacoka kuoneka moragĩtwo nĩ ciongererekete, no marehoka mwana wao arĩ muoyo kũrĩa arĩ. Irungu akoretwo nĩ mwanake mũhoreri mũno tondũ na rĩrĩa atarĩ thukuru gũkũ mũciĩ na ndũngĩmuona na gũkũ barabara, na nĩ mũndũ ũgĩthomaga wega na ndakoretwo na nĩ arakoretwo arĩkia attachment ya Kangema. Na kuona gũtirĩ kũndũ matamũcarĩtie na matigana kũmuona, morĩtie andũ a wendi mwega kũmateithĩrĩria kũmũcaria nĩguo macokwo nĩ thayũ. Rĩu ithuĩ nĩ kũmaka nĩ ũndũ wa kuma mũthenya ũcio Irungu orire, nĩ acarĩtio tondũ nĩ tũkĩonganĩrĩire meciria, rĩu ithuĩ tũgakinya mũthia, rĩu ithuĩ tũngĩhoya Ngai Irungu eyumĩrio harĩa arĩ, na ithuĩ no tũgacokia ngatho na tũmũkenerere. Ũndũ ũngĩkorwo muonete handũ hothe taũni ĩyo ya Nairobi tondũ ĩragwo nĩ nene, no atũkinyĩre nĩgetha na ithuĩ tũkĩgĩe na thayũ, nĩ tondũ gũkũ gũtigaikarĩka Irungu atarĩ kuo. Irungu akoretwo arĩ mwana mwega. Nĩ tũroria andũ a wendi mwega, ona thirikari, ona kana mũndũ ũngĩhota gũtũteithia tũteithie. Ngĩribotera Inooro TV kuma Tuthu Kangema kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinothia. Kũngĩ nakuo ngwatanĩro ya arigitani a mahiũ bũrũri-inĩ
niranire gutithiriria ministry ya urimi kuhura njeki urimi wa iria, wendia wa nyama na njui niguo kugacirithia urimi bururi-ini. Maugite itemi riao ni nene na ni mabatie kuhuthira wega hari kwambatiria ikiro cia umithio wa mahiu bururi-ini. Julius Kareithi wa Munene niguo tuhaririirie riboti ino. Itemi ria maabitha a urigiti wa mahiu bururi-ini ritingiunirwo ritho makiria hari ugacirithia wa ugima wa mwiri wa mahiu na kwambatiria umithio wa mahiu kugerera uthuthuria na kurehera arimi njira cia kiriu cia urimi, no kaingi ngumo yao ndiguikanaga. Ngwataniro ya arigiti ya mahiu bururi-ini yugite ni yanjiririe mibango itiganite ya kuongerera umithio wa mahiu iria-ini, nyama-ini na gwata njũa-ini na njira ya kwarira mitaratara ya kung'ethana na mirimu iria ikoretwo ikigomera mahiu. Our projects are supporting development of feedlots across the entire country. We expect the vets to play a role in this because without animal feeds then we cannot produce. Marauga kampeni ya kung'ethanira na murimu wa itumia ni yanjiriirie na makunyitanira na ministry ya ugima wa mwiri gutigirira ni yakinyanirio thiini wa county ciothe. We are also working on programs on disease control whereby a national vaccination program against foot and mouth disease and PPR has been launched. We would like to plead with the citizenry that in case there is a case of sudden death of animals, please ensure that you contact the closest or the government veterinary officer. In this case, maybe you'll have a ward representative or a sub-county representative to ensure that it is not anthrax. Because once the carcass is opened, then you expose even the human beings and the environment to the infection. Ithukira ria arigiti ya mahiu matura-ini ni inene na mabati gutambũrwo mahinda kwa mahinda amu umithio wa mahiu ni gĩtugĩ kĩmwe kĩnyitagĩrĩra ũtonga wa bũrũri na njĩra nene. This time round we have the aim of coming together and share values and so that we can craft a way forward concerning things that are affecting the profession and that one is in line with our theme for this year, which is animal health takes a team. We are highlighting teamwork in animal health, not only in the profession itself of maintaining and controlling health, but also in furthering the welfare of the professional. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Kareithi wa Munene. Tobe tuhumuke oro hanini ni tugucoka tucokererie ndugathi kuraya. The moment you've all been waiting for. Welcome to a world of endless kids entertainment on Viusasa. We'll arrange a new secret meeting. Now I understand everything. Pretty awesome, right? That is so cool, man. And it's lots of fun. This is the ultimate destination for your kids' learning, fun, and enjoyment. The greatest meal ever is ready for oven time. That's right. Let your kids enjoy unlimited entertainment only on viusasa.com. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wira-ini wao, koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku, ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi. Oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Safari ya kesi ilianza wakati ambapo tumefunga shule na nilikuwa najiandaa, manake nilikuwa nimeitwa conference na nikatoka nikaenda kuomba kitabu ili nifanye homework
na notes nimalizie ili niende conference. Na hapo ndipo sasa nikakuja nikashikwa. Hata ni watu ni mob walikuja wakanipata anaambia Wangai, kuja unahitajika. Ubataraga murimi maita matatu o muthenya. Thoko ikaragwo iri tofauti. Ni hari dawa ciumaga thiini wa muguyo wa njuki. Nimetungumania mariko arimi mageragira niguo uhote kuigirira irio menda-ini yaku. Ithuĩ tũrarega kũheo maciwa fund nĩkĩ, tũrarega kũheo guaranteed minimum return nĩkĩ. Spacing nĩyo determine kĩrĩa ũkuona. Ngũkũ ũtarĩ na hygiene ndũrĩ na ngũkũ. Arĩmi nĩ mahotete gũkinyũkia makinya ma kũhĩmbĩria njĩra cia kĩrĩu cia ũrĩmi. Ndũkahĩtũkwo nĩ tabarĩra ya mũgambo wa mũrĩmi, harĩa tũkũmenyithagia maũndũ megiĩ ũrĩmi wa kĩrĩu, tondũ ũmũthĩ ũrĩmi nĩ biacara. Na tũkĩrĩmaga tũririkane atĩ marĩa matũrigicĩirie nĩ ũigĩrĩrĩki witũ nĩ ũndũ wa rũciũ rwega. Nĩ o mwambĩrĩrio thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ. Na tukigira thiini wa iharo citũ ni ati timu ya Gor Mahia ni hurire jeki mwihoko wa gutetera gikombe kia ligi ya FKF kiria mahotire kimera githiru thutha wa kuhota Shabana na bao 1-0 hari ngucanio iria ithakirwo kiharo-ini kia Gusii umuthi. Bao ino ya mumwe efungirwo ni Sylvester Owino dakika-ini ya 79 na igana kuhe Kogalo points ciothe ithatu magicoka Nairobi kuma kaunti-ini ya Kisii. Maumĩrĩra maya riu maikitie Gor Mahia nginyagia namba 2 na points 50 na ithatu thutha wa ngucanio 29 muigana wa points 2 thutha wa timu ya polisi iria ihotire timu ya Kariobangi Sharks oro na bao 1-0 kiharo-ini gia Kenyatta kaunti-ini ya Machakos. Tusker irugamire namba 3 na points 52. Sylvester akasema siwasikii. Marshall Mulini hakuzungumza na mabeki wake, wakampatia nafasi Sylvester Owino Ahono kucheka na nyavu. Amefurahi Bishop. Na hau niho tugukorwo tugikira gatirumo mohoro maitu ma themu mangi na njira ndaya niwona cihanda wega thaa ithatu kuria riothe marathi na mbere na gutwandikira oro undu umwe na kuria mutambo wa YouTube tukugani ngatho. Nie njitagwo Karora wanyu tu muteithiriria na njira ya ciko ni Tracy Wairimu.